Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ rũhonge rwa ũtari wa andũ gũkũ bũrũri-inĩ, taũni ya Ruiru ĩrĩ na andũ matanyihĩire 490,000, noguo ĩgakorwo ĩrĩ taũni ya kana gũkorwo na ũingĩ wa andũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtũmi kĩa andũ kũũrĩra taũni-inĩ ĩno arĩ barabara njega iria inyitithanĩtie taũni ĩno na taũni ya Nairobi, mĩeke ya mawĩra iganda-inĩ, ona nyũmba itarĩ cia thogora wa igũrũ mũno. No na thengia wa maya mothe, mathukuru ma sekondarĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ thĩna, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo na mũhatĩkano wa arutwo mathukuru-inĩ marĩa marĩ kuo. Ta irathi ti njiganu nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo na 100% transition, ũguo ũgakora irathi citũ ti enough. Waki wa nyũmba ici cia gũkomwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ruiru nĩ ũndũ ũrerĩkana ũgũteithĩrĩria na njĩra nene kũrĩ arutwo 150 arĩa makuonerwo mweke. Na nĩtũgũcoka tũigĩre irathi ingĩ igĩrĩ igũrũ cikuo irathi inya, na ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na gwaka dormitory ĩrĩa muona harĩa, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩ-host ciana 150 cia kwambĩrĩria, ona gũkorwo cukuru ĩna makĩria ya ciana 500. Ona kũrĩ o ũguo, arũgamĩrĩri a gĩcigo kĩa Ruiru marauga kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari gĩtiraigana kũgũra indo iria irabatarania gũtigĩrĩra arutwo nĩ marathoma na indo iria ibatiĩ. Ruiru Girls nĩyo cukuru ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩ-perform wega mũno thĩinĩ wa Ruiru sub-county, so you can imagine ĩgagĩkorwo ciana citũ no ikĩrĩrie cukuru no ĩke wegega. Mathukuru marĩa marĩ kuo ma sekondarĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ matirĩ na taitũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia na njĩra nene mĩbango ya kwambatĩria ikĩro cia mathukuru marĩa marĩ kuo, mwĩhoko arĩ atĩ thirikari nĩ ĩgwĩkĩrĩra gũtigĩrĩra mathukuru maya nĩ maheo taitũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.